Kwa ihinda rĩa mathaa merĩ na nuthu, mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed na mũranawe wa Embakasi East Babu Owino mauma wabici-inĩ cia DCI kwandĩkithia ndũmĩrĩri harĩ gĩko kĩrĩa kĩahanĩkĩire mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mũtongoria yerĩ meyumĩrĩtie ta ira kuonania amwe arĩa maumagarĩtie Odinga igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũhũri biacara Jackson Kibor kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa ndege ya Odinga yahũrĩirwo na mahiga. We are to leave everything we were doing today and come to the CID headquarters to record our statement because we want this matter taken to its logical conclusion. It's not an easy matter. It's not a small matter. Mimi na Honorable Junet together with the 5th President of the Republic of Kenya, hiyo siku kifo ile tu visit na Mwenyezi Mungu alitusaidia. Junet ni ahithũririe no matemanirie riboti ya makĩria ma maratathi 10 kũrĩ maabitha ya DCI magĩtarĩria namba ya andũ arĩa mamatharĩkĩire na imwe cia ciugo iria magwetaga magĩtabania tharĩka ĩno. I shared with the police what we know. We gave them a statement of almost 10 pages. What happened that day, when we arrived there, what happened, how we were almost being killed there. We have shared with them. And we hope they will take necessary action. Atongoria ya nareme kumagaretio ni ambunge kiheria kiama kia ODM ni monekire gwikia retana kuria rumiririo metekerie mundu wothe kuhoya kura kuria mekwenda hatari kwirihiria. To call upon all our supporters to continue, treating each other with civility and not to allow such hooligans to antagonize them so that they can be able to follow suit. Thutha wa tharĩka ĩno mũnene wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ yumĩrĩrie kũhoya mũhera kũrĩ Odinga kũrĩeranĩire mũtongoria wothe wa kĩama kĩa UDA ũgũkuruhanio na gĩko gĩkĩ ndekunĩrwo ritho. I also take this opportunity to apologize to the Honorable Raila Odinga for what happened to him yesterday. It was really unfortunate and I hope those who engaged in this exercise regret. What he needs to do as the leader of UDA, he needs to denounce violence. He needs to denounce what happened there with the strongest terms possible that he can afford to say. Not to apologize. Minister wa gitari wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i n'ũrĩa kwaragia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri nĩanĩrĩire gũtirĩ ũndũ mũhithe ndeto-inĩ ĩno ũtekũmbũranio. Clearly there must have been some choreography behind that because it's not coincidental that these suspects had so much money broken in 50 shilling notes and some of them who are distributing this money around that particular time. Gũkinyeria rĩu ekwĩrwo 17 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono na gũkinyio mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Eldoret Emily Kigen ũrĩa ũrathanire mahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 7 ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Ũthuthuria wa gũtharĩkĩrwo kwa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũgĩthiaga na mbere. Kĩũria kĩrĩa gĩtigarĩte tũnũ-inĩ twa Kenya nĩ kana macira ma mũthemba ũyũ nĩ mekũng'ethanĩrwo na mũkaimana o rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene. Ngĩribotera Kameme TV kuma wabici-inĩ cia DCI, rĩtwa rĩakwa nĩ Rũngari wa Kamau.